Shoka gwetigera todo leune joema naniene akadiokia haleluya Jesu Kristo moyo makiwade todo koadiete na keigoro haleluya Jesu Kristo moyo Happy Easter. Nyimbo icio nĩ iria cirĩ thĩinĩ wa Easter. Koguo nĩ wega rĩmwe kwĩririkanagia tondũ nĩ irĩ ndũmĩrĩri ya Easter. Na tondũ Evans nĩ thiĩthaga gũtongoreria rĩu tũhingũrĩre na mahoya. Reke tũhoe. Tũgũkũgatha na tũgagũkumia Mũrungu mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ ũrĩa ũtũkinyĩirie ũmũthĩ rita rĩake. Nĩ ũtũmenyereire marĩa tũrĩ nyũmba-inĩ yaku thĩinĩ wa mĩhang'o itũ ya kiumia kĩu gĩothe Ngai ũgatũgitĩra. Mwathani nĩ ũtũrĩithĩtie ũgatũhe irio cia kũrĩa ũgatũgitĩra kuma kwĩ mogwati maingĩ kuma na ũgooci wa gũcokerera. Na rĩu Mwathani tũrĩhie nyũmba-inĩ yaku Mwathani tũhoya ũtũrathime o mũndũ na kĩrathimo gĩake Mwathani kĩrĩa ũkorwo na kĩagĩrĩire tũgĩthiũka mbere-inĩ ciaku Ngai. Reke ngoro citũ na meciria maitũ cierekerio na kũrĩ we na Mwathani mwega twahoya ũtũtungatĩre o mũndũ rita rĩake tumegũkorwo twĩgwatĩire mũgate wa Mwathani ũtũharĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũrona hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩko nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa Jesũ Kristo tũkũhoya ngatho. Amen, amen. Thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩrĩa theru na gũgĩtuĩka atĩrĩ rĩrĩa aikaire thĩ hamwe nao marĩe irio akĩoya mũgate akĩũrathima akĩwenyũra akĩmanengera arĩ na rĩire witũ Mwathani aroikara na inyuĩ. Thĩinĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire gocai Mwathani. Kristo nĩ mũriũku. Kristo nĩ mũriũku. Tũikare thĩ kana tũturie maru tũnyitanĩre ihoya rĩa gwĩtheria twĩ hamwe tũkiugaga Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ ngore na kũrĩ we namo merirĩria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩ we na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũthiĩ na mbere tũigue Maathani
tathikĩrĩriai maathani ma Ngai na mũmekĩre ngoro-inĩ cianyu. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianano wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana gĩ gũkũ thĩ kana kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe ona kana ũcitungatĩre. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa mũgwanja ũwamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe. O mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanaruta wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana mũruti wĩra gwaku kana ng'ombe yaku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku. Nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra. Ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Rekei tũthiĩ na mbere tũnyitanĩre thĩinĩ wa ũgoci, tũrũgame tũgoce Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ, kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru, ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ, ũrogocagwo gũkũ gwitũ Kenya, ũrogocagwo thĩ yothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru. Haleluya. Tuthiĩ na mbere tũnyitanĩre thĩinĩ wa ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũriũka, tũkũnyitanĩra tũkiuga Kristo nĩ mũriũku, nĩ ariũkĩte kũna. Haleluya. Nĩ atoretie mĩnyororo ya gĩkuũ na ya kwa ngoma, na nĩ ariũkĩte na riri, atũire muoyo agĩthamakaga tene na tene. Nĩ ũndũ wa gũkua na kũriũka gwake nĩ tũgĩte na ũma wa ũtũũro wa tene na tene. Twĩtĩkĩre gũikara thĩ kanitha nĩgetha tũthomerwo waraka. Waraka ũrĩa wandĩkĩtwo kũrĩ Akorintho wa mbere 15 mũhari ũcio wa 19 nginya 26. Kũngĩgĩkorwo kwĩrĩgĩrĩra kũrĩa twĩrĩgĩrĩire Kristo gũkoniĩ o muoyo ũyũ tũtũire rĩ, ithuĩ tũrĩ akũũmĩrwo tha gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. No rĩrĩ, ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Kristo nĩ ariũkĩtio akoima kũrĩ arĩa akuũ, agagĩtuĩka mũtũũrio wa andũ arĩa makomete.
amu kuona atĩ nĩ mũndũ watũmire gũke gĩkuũ, oguo ningĩ nĩ mũndũ watũmire kũriũka kwa andũ arĩa akuũ gũke onakuo, nĩ gũkorwo o ta ũrĩa andũ othe makuaga nĩ ũndũ wa Adamu-rĩ, no taguo andũ othe magacokio muoyo nĩ ũndũ wa Kristo. No rĩrĩ, o mũndũ itari-inĩ rĩake mũtũrio nĩ Kristo, na thutha nĩ ũndũ nĩ andũ a Kristo hĩndĩ ĩrĩa agoka. Thutha ũcio ihinda rĩkinye rĩrĩa mũrigĩrĩrio, rĩrĩa akane Ngai Ithe ũthamaki, o rĩrĩa agakorwo eheretie wathani ũngĩ o wothe na ũnene o wothe o gwata hinya ũngĩ o na ũrĩkũ, nĩ ũndũ we ndarĩ hingo atarĩ thamakaga o nginya agakorwo aigĩte thũ ciake ciothe rungu rwa makinya make. Na rĩrĩ, thũ ĩrĩa ĩkarigĩrĩria kũninwo nĩyo gĩkuũ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai.
mwaina kiumia nĩruo tũkaingĩra naruo, koguo rĩu mũrwĩharĩrie na Gĩkũyũ. Rĩu mwaina nĩruo rũkaingĩra naruo kiumia, koguo mwĩharĩrie na Gĩkũyũ. Mahũrĩre irohero wega rwĩmbo rũu ti rũhũthũ, icio nĩ nyĩmbo imwe cia iria nditũ mũno, tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũthome, tũrũgame na igũrũ tũthomerwo igũrũ. Tũkũigua injiri tũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũtheru Johana mũrango wa 20 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa 18. Na rĩrĩ, mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia, Mariamu Mũmagidali akĩroka mbĩrĩra-inĩ rũcinĩ tene kũrĩ o nduma, akĩona ihiga rĩ ithengie mungu-inĩ. Agĩgĩteng'era agĩthiĩ gwĩ Simoni Petro
na kwĩ mũrutwo ũrĩa ũngĩ ũrĩa Jesũ endete. Akĩmera atĩrĩ, nĩmarutĩte Mwathani Mungu-inĩ na tũtiũĩ harĩa mamũigĩte. Petero agĩkiumagara ona mũrutwo ũcio ũngĩ, magĩthiĩ marorete mbĩrĩra-inĩ. Makĩgwata gũteng'era o erĩ, nake mũrutwo ũcio ũngĩ agĩkĩria Petero ihenya, agĩkinya mungu-inĩ mbere, na ainamĩrĩra arora thĩinĩ, akĩona matama marĩa ma gatani me maige thĩ na ndatonye. Simoni Petero nake agĩgĩũka amũrũmĩrĩire, agĩtonya mungu thĩinĩ, nake akĩona matama macio ma gatani me maige thĩ, ona gĩtambaya nakĩo kĩrĩa kĩarĩ mũtwe wake gĩtaigĩtwo hamwe na matama macio ma gatani, nĩgũkũnjwo gĩakũnjĩtwo gĩkaigwo handũ mwanya. Hĩndĩ ĩyo mũrutwo ũcio ũngĩ nake agĩgĩtonya, ũcio wambire gũkinya mungu-inĩ, nake akĩona agĩĩtĩkia. Amu nginya hĩndĩ ĩyo matiamenyete wega ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo, atĩ no mũhaka acoke ariũke oime kwĩ arĩa akuũ. Arutwo acio magĩgĩcoka kũinũka kwao mũciĩ. Na rĩrĩ, Mariamu agĩtigwo arũngiĩ mungu-inĩ nja akĩrĩraga. Agĩkĩinamĩrĩra o akĩrĩraga, akĩvara mungu thĩinĩ. Akĩona araika erĩ mena nguo njerũ maikaire thĩ, ũmwe agaikara mũtwe-inĩ na ũmwe agaikara magũrũ-inĩ harĩa mwĩrĩ wa Jesũ waigĩtwo. Makĩmũũria, ũrarĩra nĩ ũndũ kĩ, mũtumia ũyũ? Nake akĩmera atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩmarutĩte Mwathani wakwa na ndiũĩ harĩa mamũigĩte. O arĩkia kuuga ũguo, akĩhũgũra, akĩona Jesũ arũngiĩ na ndamenye nĩwe Jesũ. Nake Jesũ akĩmũũria, nĩkĩ gĩtũmĩte ũrĩre, mũtumia ũyũ? Nũũ ũracaria? Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, oĩ nĩwe mũrĩmi wa mũgũnda ũcio. Mũthuri ũyũ, akorwo nĩwe ũmũrutĩte haha, njĩra harĩa ũmũigĩte thiĩ ngamuoye. Jesũ akĩmwĩra, Mariamu ĩ. Nake akĩmũhũgũkĩra akĩmwĩra na Kĩhibirania atĩrĩ, Raboni, naguo no ta kuuga mũrutani. Nake Jesũ akĩmwĩra, tiga kũnyita, amu ndirĩ ndĩrambata thiĩ gwĩ ithe witũ, thiĩ kũrĩ ariũ a Awa, thiĩ kũrĩ ariũ a Awa, ũmere atĩrĩ, ndĩ wa kwambata thiĩ kũrĩ Awa, na nowe ithe wanyu, na kũrĩ Ngai wakwa, na nowe Ngai wanyu. Nake Mariamu Mũmagidali agĩthiĩ akĩĩra arutwo atĩrĩrĩ, nĩ nyonete Mwathani. Na akĩmera atĩ nĩwe wamwĩra maũndũ. Ũyũ nĩguo ũhoro mwega wa Kristo. Haleluya, Kristo mũhonokia witũ arogocwo. Twĩna gĩkeno mathaa-inĩ ma mĩaraho, na ũgeni wa ithe witũ Canon Elias, ũrĩa mũthenya wa Jumaa atũtigire o harĩa kaburi-inĩ. Twatigire Jesũ nĩanyitwo, tũkiuma ona tũkĩaga rwĩmbo rwa mũico tondũ ũguo nĩguo kwarĩ. Tũkũmũnyita ũgeni nĩgetha atwĩre tweha. So karibuni sana, karibu sana mũraithe witũ, ũgĩtwĩra harĩa Jesũ ũrĩa watigire ambwo. Tũkwenda gwĩta gĩkundi kĩa praise nĩgetha matũtongorie kũgoca. Haleluya. Kristo nĩ ariũkĩte. Kristo nĩ ariũkĩte. Icio nĩcio ngeithi ya Easter. Happy Easter. Asifiwe. Tũkũhũra hĩ na nĩgetha tũinĩre Mwathani. Ando a que macarronera.
Umona
nao manyita mwathani na makimuraga wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuna ũtani mũingĩ nao manyita mwathani na makimuraga wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuna ũtani mũingĩ kumana ũgacĩra gũcokerera baba kumana ũgacĩra gũcokerera ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgacĩra gũcokerera baba kumana ũgacĩra gũcokerera ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgacĩra gũcokerera wagĩrĩire Jesũ wagĩrĩire Jesũ wagĩrĩire Jesũ wagĩrĩire Jesũ wagĩrĩire Jesũ wakwa wagĩrĩire wagĩrĩire Jesũ wagĩrĩire Jesũ wagĩrĩire Jesũ wakwa wagĩrĩire Jesũ wagĩrĩire Jesũ we mũnene Jesũ we mũnene we mũnene Jesũ we mũnene we mũnene Jesũ we mũnene mũthamaki we mũnene mũthamaki wa ũthamaki we mũnene wenyihĩrio Jesũ wenyihĩrio wenyihĩrio Jesũ yo twagũtĩa Jesũ twagũtĩa Jesũ twagũtĩa Jesũ twagũtĩa Jesũ twagũtĩa habararia mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũmwĩre nĩ agĩrĩire ũmwĩre nĩ mũtugi ũmwĩre gũtirĩ ũhana take ũmwĩre nĩ mũtorania igũrũ rĩa maũndũ maritũ nĩwe ũgoka gũgũtoranĩria mwambararie rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ Ngai nĩ twagũtĩa mũthamaki nĩ twakwĩra nĩ wega Jehova nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũtĩa mũthamaki nĩ twagũtĩa mũthamaki na twakwĩnyihĩria nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ marĩa twĩkĩire nĩ manene mwathani tũtingĩhota gũtarĩria no twambararirie rĩtwa rĩaku na igũrũ na tũkwĩre wĩ mwagĩrĩru Jehova nĩma gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe tũkũgana mawĩko maku nĩ tondũ wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe ngũgana mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra na niĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire Baba ndikariganĩrwo Jehova tiga kuga ũrĩ mwega Yes Jesus ũrĩ Ngai mũthamaki
marĩa ũtwĩkĩire nĩ manene Jehova, nĩ manene, nĩ manene, nĩ manene. Ũndutĩte o kũnene, ũkanjoya igũrũ rĩa mathĩna, na ihuhũkanio ciothe cia thĩ. Kĩruru-inĩ gĩaku ndĩonagĩra ciĩko thĩna-ma, tiga kuga ũrĩ mwega, tiga kuga ũrĩ Ngai, mothe ũtĩkĩire Baba, ikariganĩrwo thĩna-ma, tiga kuga ũrĩ mwega, tiga kuga ũrĩ Ngai, arĩa mothe ũtĩkĩire Baba, ikariganĩrwo narĩ. Mwathani, tũtigatiga kuga wĩ mwega, tũtigatiga kuga wĩ Ngai, na marĩa ũtwĩkĩire tũtikariganĩrwo. Nĩ wega nĩ gũtũhe mũrũguo nĩgetha akue mũtharaba-inĩ, nĩgetha akue mehia maitũ. Na nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũmũriũkia kuma kũrĩ akuo, nĩgetha Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ wandĩkithie ũhotani wa tene na tene. Twakũhoya ũhotani ũcio ũtuĩke igai ritũ ũmũthĩ, na tũikara thĩ kũigua kiugo gĩaku, ũreke tũkũmenye na tũkwende. Tũtikĩra Mwathani gũtũcerera o mũndũ rita rĩake, na ũhingũre meciria ma ngoro citũ Mwathani, nĩgetha tũkũmenye mũno makĩria, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ikare thĩ na tũhũrĩre praise and worship rũhĩ, maruta wĩra mwega. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe kamweke gaka ga kũrũgama haha ihinda rĩngĩ, nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ. Na nĩngũkena mũno nĩ tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa etĩkĩrĩte kũnginyĩria ona niĩ ihinda rĩrĩ rĩa kũhota kũrũgama na njuge ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ Mwathani, ndatungata Ngai tũyaine. Gũcokeria Canon ngatho nĩ kũhe kamweke ga kũrũgama nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ. Ndirikanagĩrwo nĩ gũcokera marĩtwa makwa tondũ rĩu ndionaga ndĩ mũgeni, ndĩ mũmemba wa kanitha ũyũ rĩrĩa njũkĩte, no kwĩ mũndũ ũkĩte mũgeni thutha wakwa, njĩtagwo Mũikia wa Mbũrũ na ndĩ mũhonoku, na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Tũrĩa Canon oiga, kuma kũrĩ kĩeha kĩa gĩkuũ gĩa gũtigwo nĩ mũhonokia, kuma kũrĩ moritũ ma kũnyarirĩka gwake, kuma kũrĩ ruo rwa ngũbia ya mĩigua, kuma kũrĩ ruo rwa gũthecwo na itimũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, kuma kũrĩ ihinda rĩu iritũ mũhonokia Kristo agerire, na rĩrĩa tũraririkanaga ũhoro warĩo hĩndĩ ya Good Friday. Na nĩ aririkana ũhoro wa goro mũno atĩ ona nĩ twagire rwĩmbo rwa kuma, tũkiuma tũhoreire nĩ tondũ wa gũkorwo na kĩeha kĩritũ gĩa gĩkuũ kĩa mũhonokia. Maũndũ marĩa mekĩkĩte rĩu thutha ũyũ no matũme tũcanjamũke na twanĩrĩre kuga atĩ Kristo nĩ mũriũku, nĩ tondũ Ngai ndamũtiganĩirie thĩinĩ wa kaburi na thĩinĩ wa mbĩrĩra ona kana mũtharaba igũrũ, no agire atĩ Mwathani oya roho wakwa rĩu na akiuga wothe nĩ wathira. Na thutha wa kuga ũguo, maũndũ marĩa macokete magekĩka thutha ũyũ, ũmwe wamo ũrĩa ũngĩtũhe gĩkeno na thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ atĩ Kristo Mwathani arogocwo. Onakorwo mũtikĩrĩ aingĩ, tuge yaku ĩiguo, Mwathani arogocwo. Nĩ atĩ Kristo nĩ mũriũku, na hĩndĩ ĩrĩa tũkwambagĩrĩria igongona, tikuga thĩinĩ wa ritanji twauga Kristo nĩ mũriũku, na ithuĩ twacokera twauga ĩĩ nĩ mũriũku kũna. Na tiguo tugire. Gĩthũngũ nĩ kiumaga wegega no gũmũthĩ tũgũkiuga na Gĩkũyũ, tũkugaga na Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, Christ is risen. Na angĩ magacokera makauga Christ is risen indeed.
Kwa kimo ni kiu tutake tukugana gikuyu ndoga na ite mutigo kwa tando mena kirigiriro tondu Kristo ni muriuku ite tukwa tando me muoyo tondu Kristo muoyo thini Kristo ni muriuku ukikoe na neighbor ta mugeithio mwire ni ageria no eke wegega mwire no ageria eja neighbor mwire no ageria no ni ukuga na hinya hanini tondu muthenya wa iriukiro timutamtenyerie kwa Canada ni muthenya wa goro muno uria ukaga Sunday imwe hari mwaka wakwanirira horo wa uhotani wa Kristo uria tukoragwo twitikitie na no ukiuge na hinya nigatha ungikorwo uma na gathina mahuri mahinguke wambiririe kuona wega wa Ngai mwathani arogocwo Kristo ni muriuku no murageria andu asanjua ni maigua uria moiga aguku no turenda nginya aria mecero mekete tuge maigua uyukire kanitha na niwe wirehire tuge twanirire tugoce Ngai kana tiguo Kristo ni muriuku Kristo ni muriuku Kristo ni muriuku we urero inoga wega Kristo ni muriuku thĩinĩ wa injiri ya mũtheru Johana mũrango wa 20 turona mũthenya ũyũ ũkĩario ũhoro waguo na Biblia ĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ kwĩna mairia rũcinĩ karoko kwĩna mairia Mariamu Magdali agĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ ĩrĩa Jesu aigĩtwo na agĩkora ihiga rĩrĩeherie mũromo-inĩ wa mbĩrĩra na rĩrĩa akorire ihiga rĩrĩeherie agĩtema ihenya agĩcoka agĩkora Simon Peter na mũrutwo ũrĩa ũngĩ Jesu endete na rĩrĩa amakorire akĩmahe ũhoro ũcio akĩmera nĩ maheretie Mwathani mbĩrĩra-inĩ na niĩ ndiũĩ kũrĩa mamũigĩte na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ nake Peter na mũrutwo ũyũ Jesu endete magĩtema ihenya marorete mbĩrĩra-inĩ na nĩguo ndawone meciria-inĩ maku andũ a ihenya rĩrĩa matemete gũtirĩ ũreciria ũhoro wa ũrĩa ũngĩ mareciria ũhoro wa ũrĩa megũkinya mbĩrĩra-inĩ makeyonere o ene na hĩndĩ ĩrĩa mateng'eraga mũrutwo ũyũ wa Jesu wĩtagwo Petro agĩteng'era akĩhĩtũka mũrutwo ũyũ ũngĩ na agĩkinya mbĩrĩra-inĩ mbere na agĩthiĩ agĩcũthĩrĩria onake akĩona matama arĩkia kuona matama gwĩciria nĩ ũndũ wa guoya akĩremwo nĩ kũingĩra mũrutwo ũrĩa warĩ thutha agĩũka ahĩtũkĩte aingĩrĩte akĩrora matama akĩmarora akĩona Jesu ndarĩ ho na nĩguo Petro agĩire na hinya wa kũingĩra onake ona ũyũ nĩahota gwĩka atĩa kũingĩra na rĩrĩa maingĩrire magĩkora Jesu ndarĩ ho na nao Mariamu Magdali mamumĩte thutha nĩgetha mamumĩte thutha nĩgetha mahote kũmenya nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere na rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo yothe hĩndĩ ya maũndũ macio mothe mahanĩkaga andũ aya makĩgarũrũka na magĩcoka tondũ matiramenya ũrĩa megwĩka but Mary agĩtigwo hau akĩrĩra na nĩguo nĩ araika erĩ maandĩko mauga mũraika ũmwe arũgamĩte harĩa magũrũ ma Jesu maigĩtwo na ũrĩa ũngĩ arũgamĩte harĩa kĩongo kĩa Jesu kĩarĩ makĩmũũria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ Mwathani arogocwo verse 13 makĩmũũria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩkĩĩ kĩrakũrĩria nake akĩmacokeria akĩmera nĩmeheretie Mwathani haha na niĩ ndiũĩ kũrĩa mamũigĩte no kahinda kau akĩhũgũra akĩona mũndũ ũngĩ akĩmwarĩria akĩona mũndũ ũngĩ arũgamĩte thutha wake akĩmũũria mũthuri Mwathani arogocwo ecirĩtie nĩ mũrĩmi wa mũgũnda ũrĩkũ wa mũgũnda ũcio akĩmũũria mamũtwara kũ Jesu amwĩtĩte akamũũria mũtumia ũyũ nĩkĩĩ kĩrakũrĩria
no uracaria mera mamutwaraku titio kuria mamuigite maandiko mekuga atiriri ndaririe ciugo icio mwathani akimwariria akimwira Maria mwathani arogocwo akihingũka maitho akimenya nĩ mũhonokia akimwĩta na kĩruga ya kwao Raboni in an Aramaic language Raboni ũguo nĩ ta kuga mũrutani akimwĩra ndũkenite don't hold on me ndũkenite nĩ tondũ ndirĩ ndĩrathiĩ kwa hawa coka ũkere go and tell arĩa ũgũtigĩte ariũ mere nĩ gũcoka ndĩracoka kũrĩ hawa na ndacoka kũrĩ baba ũrĩa arĩwe baba wanyu I'm going back to God ndacoka kũrĩ Ngai ũrĩa arĩwe Ngai wanyu and Mary Magdalene agĩcoka kwĩra arutwo maũndũ marĩa othe ũhoro wa Kristo kũriũka warĩ kĩriga ona kũrĩ arĩa matũũraga hamwe nao Mary Magdalene arokete tene because thĩinĩ wa Kĩyahudi nĩ kwarĩ burial rites maũndũ marĩa mũndũ ekagĩrwo akua nĩgetha mwĩrĩ wake ũharĩrio for death no Jesũ we mwene ndaharĩirio tondũ yarĩ njĩra ya kũmũhĩtũkĩria athiĩ iriũkĩro-inĩ na acoke gũcoka kũrĩ hawa thutha wa kũhingia maũndũ marĩa endete kũhingia Kristo okĩte nĩgetha akue mĩrigo itũ ya mehia amĩtware mũtharaba-inĩ ona acoke gũcokia ngwatanĩro itũ na Ngai nĩgetha acokie kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩorĩte rĩrĩa mũndũ ehirie na akĩingatwo mũgũnda-inĩ Kristo okire nĩgetha akue mehia ma kĩrĩndĩ na nĩgetha mehia andũ arĩa marĩ ehia matarwo gũtuĩka thingu Kristo okire nĩgetha acokie kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩathirĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ Kristo okire nĩgetha ithuĩ na Ngai tũgĩe ngwatanĩro na tũhote gũtwarana nake Kristo okire nĩgetha tũgĩe na rwĩmbo rũngĩ rwa ũgooci tũhote kũinaga atĩ niĩ ndĩ mũhonoku nĩmenyanĩte na Ngai nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa Jesũ mũtharaba-inĩ mwathani arogocwo kũragia gĩthomo kĩa Gĩthũngũ gĩtanjĩrai tondũ ona niĩ nĩ ndathire thukuru ndahe kaũndũ itarĩ ndamenya mwahota gũkũndeithia nũũ weheririe higa ndũri ũcio wĩ hakuhĩ nũũ weheririe higa ahota gũkorwo nĩwe tondũ kĩrĩkanĩro kĩuga atĩrĩrĩ atĩ rũcinĩ tene kwĩna mairia Mary Magdalene agĩkora ihiga nĩrĩeherie na nĩ tũkwĩririkanagia tũkauga atĩrĩrĩ ũrĩa wamũtũmire nĩgetha oke akue mehia ma kĩrĩndĩ no weheririe ihiga tondũ no ũngĩ arĩ na hinya wa kũmũriũkia kuma kũrĩ akuũ mwathani arogocwo na rĩrĩa ihiga rĩeheririo akĩriũka nĩgetha onanie ũhotani wa atĩ nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro to gĩkuũ ndagũkinya gĩkuũ-inĩ ndagũkinya kũnyarirĩka ndagũkinya kũnyũrũrio-inĩ tu nĩ ekũhĩtũka kũnyũrũrio no nĩ ũhotani wa Ngai ũrĩa ithuothe tũrĩkenagĩra rĩrĩa ihiga rĩehera rĩa mĩtũrĩre andũ nĩ magĩaga na ũhotani rĩrĩa ihiga rĩehera rĩa mathĩna andũ nĩ mainaga ũhoro wa ũgooci rĩrĩa ihiga rĩehera andũ nĩ mahotaga kuona riri wa Ngai no rĩrĩa matũũra mahingĩrĩtwo nĩ ihiga matũũraga marĩ akuũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ kwega kũhoya Ngai mũthenya ũyũ wa Easter Ngai akwehererie ihiga ũhote kuona riri wa Ngai ũhote kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro rĩngĩ because when the stone was removed the hope of resurrection was rekindled in our lives hĩndĩ ĩrĩa ihiga rĩeheririo kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ũriũkio gĩkĩgĩa thĩinĩ wa mĩtũrĩre na arĩa macokire matiacokire na rwĩmbo rũrĩa mathiĩte rũrĩa ruo rwa kĩeha mathire marĩ na kĩeha kĩingĩ mathire marĩ na gũthĩnĩka kũingĩ but when they were going when they were coming mathire makĩmenyaga atĩ Ngai
hinya wa Ngai ndũrĩ ũrathira, tondũ nĩ gwekĩka kĩũndũ gĩtarekĩkĩte thĩinĩ wa itũũra rĩu tene. Gũtirĩ mũndũ wakuĩte akariũka, no Jesũ agĩkua na akĩriũka nĩgetha ũhonanie ũhotani wa Ngai wake. Mwathani arogocwo. Ũhotani ũcio wa Ngai ũkĩroge thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ, nĩ tondũ wa gwĩkĩra ũkũhe Jesũ kamweke so that he can be alive in our lives. Jesũ aikare arĩ muoyo thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ. Maina haha mauga atĩ muoyo, Jesũ muoyo, na nĩkĩo ndĩraina, nĩ tondũ na tũgũkorwo muoyo. Atonya thĩinĩ wa thuri, atonya thĩinĩ wa atumia, agakuta mehia magathira, nĩgetha thuri na atumia mahote kũrũgĩra Jesũ. Mwathani arogocwo. I like it how we sang today. Ati muoyo Jesũ muoyo. Muoyo Jesũ muoyo. Na atonya ndatigaga ũguo, nĩ atigaga acenjia. He is alive. Na muoyo nĩgetha ituona ithuĩ, kuga thĩinĩ wa thabuti ya 16 mũraini wa mbere, mũraini wa 10 na 11, ati ona kũrĩra-inĩ, do not abandon me. Do not abandon me. Ndũrĩtiganĩria na ndũrĩreka atheru aku. Nĩũrekete menye njĩra ciaku. Nĩũrekete menye njĩra ciaku cikahe gĩkeno na gũkorwo ho gwaku thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa. Nĩkũhete thayũ na gĩkeno, nĩkũmenya atĩ ndĩna handũ guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. The joy of salvation. The hope of knowing our Lord. Kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũmenyana na Ngai endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ kĩnene gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Hĩndĩ ĩrĩa Marieli acokire akĩmera, umere ndathiĩ kũrĩ Baba ũrĩa arĩ we Baba wanyu, na ndathiĩ kũrĩ Ngai ũrĩa arĩ we Ngai wanyu. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ tũhetwo kĩĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai ũrĩa wariũkirie Jesũ kuma kũrĩ akuo, ũcio nĩwe Ngai witũ, na nĩwe tũkwenda gũtungata na kũmwenda na kũmwĩhoka, nĩgetha akorwo muoyo thĩinĩ witũ, ekĩre gĩkeno. Nĩ ũĩ kũrĩ andũ matũũraga nginya nyũmba ya Ngai na matirĩ gĩkeno kĩa mũtwe. Kũrĩ andũ matũũraga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ona kũrĩ andũ magocaga na makaruta ũira, no matikaraga ta Kristo mũriũku thĩinĩ wao. Ndakũhoya mwaka ũyũ na ihinda rĩrĩ rĩa iriũkĩro, tũikare tũkĩrekaga Kristo akorwo mũriũku thĩinĩ witũ, na tũkũriũka onekanage mĩciĩ-inĩ, onekanage matũũra-inĩ, onekanage ngoro-inĩ citũ, onekanage kũrĩa tũrutaga wĩra, nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai ũcio. Ngai ũcio watwĩtire, atwĩtĩte nĩ tondũ wa maũndũ merĩ. Atwĩtĩte thĩinĩ wa Korintho wa mbere 15 mũraini wa 25 na 26. Gĩtete nĩtũkanyitithanio as God's family, united with God as God's family. Na gĩkeno kĩnene kĩa Mwathani Jesũ, ona kũrĩ kũriũka gwake, nĩgetha agatũkinya kũrĩ awa itũ. He has come to give us hope. Okĩte gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro igũrũ rĩa maroho marĩa mangĩtũthĩnia, agatũhe hinya na wathani, nĩ tondũ macio mothe nĩ manine na gĩkuũ na kũriũka kwa Jesũ. Na ithuĩ nĩ tũhetwo wathani wa gũtwaranaga nake, tondũ mawathani marĩa mangĩ mothe nĩ manine hinya. Hinya wa Jesũ ũgaikara ũrũgamĩte. Ndahoya hinya wa Jesũ ũthamake thĩinĩ wa ngoro citũ. Hinya wa Jesũ ũrũgame thĩinĩ wa ngoro citũ. Hinya wa Jesũ ũcio wariũkire wonekane mĩtũũrĩre-inĩ itũ, na nĩgetha rĩrĩa tũramũtungata tũkamũtungataga ta Ngai tũĩ. Rĩrĩa tũratwarana nake tũgatwaranaga nake ta Ngai tũĩ, nĩ tondũ ũcio nĩwe Ngai witũ, na nĩ arĩ na hinya wa gũtwĩkĩra maũndũ manene. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, Christ has risen. Kristo nĩ ariũkĩte, na nĩ ariũkĩte kũna. Kristo nĩ ariũkĩte, nĩ agĩa na ũriũkio thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha tũmũhe handũ atũrane na ithuĩ, atwarane na ithuĩ, atuone ũrĩa tũkũmũtungata, na atuone ũrĩa twagĩrĩirwo gũikara tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro ona thutha wa kaburi, tondũ kĩĩrĩgĩrĩro gĩake thutha wa kaburi nĩ gĩtũũraga gĩthamakaga hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ariũka. Kristo nĩ ariũke mũtũũrĩre-inĩ waku.
Kristo nĩ ariũke famĩlĩ-inĩ yaku. Kristo nĩ ariũke ũtungata-inĩ waku. Kristo nĩ ariũke mwĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Mĩrigo yothe ya mehia nĩ yaũke nĩgetha ũhote gũtungata Ngai ta mahiga marĩ muoyo. Kristo nĩ aikare arĩ muoyo mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ aikare arĩ muoyo thĩinĩ wa ngoro yaku nĩgetha wonage wega wa Ngai. Ndiũĩ kana no ũhote kũgeithia ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre Kristo arĩ muoyo thĩinĩ wakwa. Oi, ndũkĩmwĩre na hinya te muoyo. Kristo arĩ muoyo thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrũgame na igũrũ ithuothe nĩgetha tũrore mũtharaba wa Kristo. Amen. Mwathani tũkĩretha. Atongoria a bũrũri witũ marwathana. Amen. Mwathani tũkĩretha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongoi. Amen. Mwathani tũkĩretha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathiĩ. Amen. Mwathani tũkĩretha. Cia mbũri na ng'ombe no ona thamaki ĩhe Amen. Mwathani tũkĩretha. mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru. Amen. Mwathani tũkĩretha. Mawĩra maitũ ma onjoria no marongerereka. Amen. Mwathani tũkĩretha. Twĩ hamwe na arĩa mangĩ tũmenya tũrotuĩka Amen. Mwathani tũkĩretha. wendo wa Ngai witũ ũrohutia arĩa moru. Amen. Mwathani tũkĩretha. Mwathani aroiga
kuga thaĩ hamwe na ithuĩ. Arĩ na rĩ ithe witũ tũthikĩrĩria iciugo cia ũmĩrĩru na cia kũhorerania cia mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe marĩmũrũmagĩrĩra. Mũndũ o wothe angĩenda kũnũmĩrĩra nĩerege we mwene, akuage mũtharaba wake hingo ciothe anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ o wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩakorwo nĩguo, na ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩakaũhonokia. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ, na nĩngũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, inyuĩ othe arĩa mwĩriraga mehia manyu, na mwendete andũ arĩa angĩ, na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩega, mũkĩrũmagĩrĩra njĩra ya Jesũ Kristo, kuhĩrĩriai mwĩna wĩtĩkio, mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya. Rekei tumũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩhĩtie. Wakwagarara twerire kwaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, twerire na maana tũkwĩra kũnania maitũ, tũrerie na ũtuohere. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa wendo waku mũrũmu ũnenehete ũtarĩ igũrũ kũraihanĩrĩirie nani, ũromwehereria mehia manyu mothe ũtarĩ irathĩro na ithũĩro iraihanĩrĩirie, ũromwĩkĩra hinya na mũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wake o nginya mũthenya wa mũthia, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ona wa tha. Igũrũ nĩgetha tũgeithanie na ngeithi cia thayũ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe. Thayũ wa Kristo ũromoikorokera. Mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra, ona kanitha-inĩ Kristo aratwĩra, na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromoikorokera, thayũ wa Kristo ũromoikorokera. Mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra, na mũgĩe naguo mũno. Na kanitha-inĩ Kristo aratwĩra, na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromoikorokera, mũno. Thayũ wa Kristo ũromoikorokera, na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromoikorokera. Marika kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe agĩcokia ngatho akĩnengera arutwo ake akĩmera atĩrĩ, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ
mwĩno nĩyo thakame yako ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itũire nĩ ũndũ wanyu na wa andũ othe nĩ ũndũ wa kuoherwo kwa mehia. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha tũrĩ arĩ na ariũ a ithe witũ nĩ ũndũ wa thakame yake. Twĩta hamwe nake, tũkariũkanĩra nake na tũgatũrania nake. Ithe witũ wa igũrũ, tũthikĩrĩrie twĩkũngĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno, twegĩetagĩrĩra gũũka kwa mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe, akĩruta rita ho rĩmwe rĩkinyanĩru kũna. Nĩwe wetĩkĩrire rĩruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuuma gĩkuũ-inĩ, na ũkĩmũhe gĩtĩĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo o kũu igũrũ. Rĩrĩ nĩ iruga rĩa ũtongia o ta ũrĩa tũhoe na ũmĩrĩru tũkiugaga: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthenya cia gũtugana, mehia maitũ o ta rĩu twĩraga matwĩhagia, ndũgatware magerio, no ũhonokie ũtũhonokagie ũũru. Weweheраgia mehia ma Gatũrũme ka Ngai, weweheраgia mehia ma kĩrĩndĩ. Gatũrũme ka Ngai, weweheраgia mehia ma
ihoya nacio thutha ona gũthiĩ makĩũranagia nũũ kũrĩ maũndũ marĩa mahana makinya thĩinĩ wa mũtũrĩre marĩa twĩciragia gũkorwo nĩ hinya. Kũrĩ nduma ĩrĩa mĩtũrĩre itũ ĩkoragwo ĩkĩgerera, kũrĩ ruo rũrĩa tũkoragwo tũkĩgerera, ona kũrĩ kũrwo nĩ hinya, gũte kwĩrĩgĩrĩra na kwaga mwĩhoko, na kũrĩ arutwo marĩ nakuo rĩrĩa monire mũrata wao. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kũriũka kwa Jesũ gĩtũheaga, mwĩhoko ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa naguo, makĩria hoya tũririkane nĩgetha nduma ya gĩkuũ ĩmahe nĩgetha nduma ya kĩeha gĩa kweterera baba wao ĩmarokithĩrie kana andũ amwe arwaru Ngai ida wenyewe ni arwaru amwe makomete thibitarĩ, amwe matigire kuonani kwao thibitarĩ ĩrĩa mwana nĩakuirwo nĩ andũ tũkorwo kũrĩa tũraruta wĩra gũkorwo kũritũ nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe marĩ namo, nĩ ũndũ wa maũndũ tũkwenda tũhoya nĩ ũndũ wa ciana citũ cia gĩthomo, tũhoya nĩ ũndũ wa tũciaranĩirwo nao maratuga gwetha mawĩra Ngai ithe mũnene wothe, twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku, twarĩkia kiugo gĩaku, twarĩra metha-inĩ gũkĩra ngatho citũ na ũgooci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku, tũtũme rĩu na ũtũrathime, tũgagũtũũrĩre na tũgatuĩkĩra ira nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rĩrĩa irigithathi rĩa kũriũka kwa arĩa akuũ. Tũkwenda gwĩta andũ arĩa koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũraheana
ya mahiũ haha nĩgetha wĩkĩre mũhothi ũcio waku ũrĩ kĩheo kĩrĩa ũkwenda kũhe Mwathani nĩ ũndũ wa gũkũhe mũrũguo Jesũ nĩgetha agĩoke. Ũguo tũkwamba kũhoya na arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa ikũmi na mĩhothi ya ngatho, tũcoke tũhoe tuothe twĩkĩrĩte bahasha kĩrĩ kĩheo gĩa rĩrĩa ihoya rĩa tũrenda kwĩra Mwathani o nawe kũrĩ marĩa ũngĩenda ũriũkĩrie thĩinĩ wa mũhothi wa kawaida tũgwĩkĩra bahasha ya kawaida, mũhothi wa ngatho ũkũheo bahasha ya ngatho na gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũkũheo nĩgetha wĩkĩre. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ikariganĩrwo na igatiga kuga ũrĩ mwega, igatiga kuga ũrĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ikariganĩrwo igatiga kuga ũrĩ mwega, igatiga kuga ũrĩ Ngai. Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ikariganĩrwo tũkwenda kwaga gũtiga kuga ũrĩ mwega nĩ tondũ nĩwe ũramagara gũthiĩ kũmatha ũkamonekania tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wĩkĩte na nĩ tondũ wao gũcagũra mũndũ ũcio mwega ũcio wa gũtĩĩa ũrĩa wathanĩte akũrehe nyũmba yaku Jehova Ngai na ndungata ciaku tũkwenda gũkũhoya ĩkĩra reke mĩthabibũ yao ndĩkanae kũgũithia matunda ĩtarĩ mĩkinyanĩru Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Reke Ngai witũ we ũrathimaga moko ma andũ aku ũrathime moko mao na nĩgetha monage ũtonga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai na kĩrĩa tugĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Malakai atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku igetĩkĩra gwathĩkĩra mũgambo waku ndũkahingũra ndirica cia igũrũ kũgĩe na mũiyũro ũũ atĩ gũtigakorwo na kũndũ gwa kũiga na rĩkorwo Ngai kiugo kĩu nĩ gĩgũkinyanĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. Jehova Ngai ũkĩarĩtie o thĩinĩ wa kiugo gĩaku Baba ũkauga atĩ Mwathani nĩ ũkarathima ndungata iria igatĩĩa mũgambo ũcio no na makiumagara ndũrĩrĩ nĩ irĩmetaga arathime. Twagũthaitha ĩtĩkĩrie kiugo kĩu gĩkinyanĩre igũrũ rĩ mĩtũrĩre yao. Mũthamaki mwega nĩ tondũ wa mawĩra marĩa marutaga reke Ngai witũ icunjĩ ici cituĩke magongona ma kũmaragĩrĩria Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mararuta biacara ciao, hĩndĩ ĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ mao ma kwandĩkwo. Gwĩtĩkĩrĩka gwaku Ngai reke gũtũũre igũrũ rĩ mĩtũrĩre yao, na tondũ Mwathani we ndũhana mũndũ ndugaga ũndũ ũgacoka ũkaugũkwo Mwathani. Nĩ tũkwenda gwĩtĩkia ndungata ici cikerira kũheana icunjĩ cia ikũmi thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ haha nĩho mbetheri yao Mwathani, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ na hinya ũcio ũrakĩrire ihiga rĩu rĩraigĩtwo kaburi-inĩ. Rĩu tũkwenda kuoria hinya ũcio igũrũ rĩ mĩtũrĩre ya ndungata ciaku. Na toguo ndungata ti Mary Magdalene ainũkire akiugaga nĩ akuonete Ngai,
tũkũhoya ndungata ici kiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke mathiĩ magĩtangathaga makiumbũraga atĩ Ngai witũ nĩ makuonete. Mũthamaki mwega, nĩ kũrĩ nao mena magongona ma gũcokia ngatho. Tũgũkũhoya atĩrĩrĩ Mwathani, ũrĩa warĩtie thĩinĩ wa Thaburi ya 50 mũhari wa 14, ĩtĩkĩria Mwathani kiugo kĩu gĩkinyanĩre mĩtũrĩre-inĩ ya ndungata ici. Jehova Ngai, tũrĩ aira atĩ mũthuri ũrĩa wahũndũkire thutha wake kũhonio, Mwathani nĩ agĩire na kũgoma. Let there be wholeness in the mighty name of Jesus upon their lives. Ngai witũ wa matukũ, nĩ wega nĩ tondũ we ũheanaga itũmi cia gũcokia ngatho. Nĩ ũgũthiĩ na nĩgetha mokage gũkũngania. Gĩũkĩra kĩgongona gĩtĩkĩra gũtũma. Kwenda gũtangatha Ngai witũ makũmbĩ mao gũtirĩ hĩndĩ makũmbĩ maya moka kuga nĩ wega. Ngai ndũkana. In the name of God the Father, Son. Tũrũgame na igũrũ ithuothe tũine nĩakuire mũtĩ-inĩ mũmbũri. Kill my baby.
maũndũ mageni ma kũmũmenyithia no marĩa tũkoretwo tũkĩmũririkania, no tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Mwathani gũtwarana na ithuĩ. Rĩu twarĩkia Easter twĩkaine gũthiĩ na mbere kuuga wega wake. Aciari arĩa meyandĩkithĩtie nĩ ũndũ wa gũcũkũra maririkane tũgacemania nao mũthenya wa Kiumia thutha wa gĩthomo gĩa thaa 5:30. Service ya gũcũkũra ĩgakorwo ĩrĩ kuo mweri 18 wa gatano thaa 8:30. Irathi cia kũigĩrĩrwo moko irathiĩ na mbere. Tũgũcokia ngatho nĩ tondũ ciana nĩ ikoretwo igĩũka kiumia gĩkĩ, ona gĩkĩ kuma mũthenya wa Tuesday, ciana cia kĩrathi kĩa moko nĩ irĩũkaga kuma thaa 8 cia mĩaraho nĩgetha magĩcoka kiumia gĩkĩ kĩngĩ, tondũ confirmation nĩ ya mweri wa kanana, koguo macoka tamu ĩno rĩu magacoka tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo moko. Koguo aciari arĩa mwĩna ciana iraigĩrĩrwo moko kiumia gĩkĩ kĩroka, please mwĩtĩkĩre gũtũhe ciana kuma mũthenya wa Tuesday kuma thaa 8 cia mĩaraho. Andũ agima, kĩrathi kĩa andũ agima kĩrĩ kuo mũthenya wa Wednesday kuma thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Kuma rũhonge-inĩ rwa mũkũmenyithio mũcemanio wa aciari arĩa mena ciana cia mĩaka 13 nginya mĩaka 14 Sunday ĩno ĩroka thaa 5:30. Kuma rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ kũrĩ fellowship ĩkoragwo kuo mũthenya wa Saturday thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Kũrĩ na mũcemanio wa andũ ethĩ ũcemanagio thutha wa gĩthomo kĩa wiki na thutha wa gĩthomo kĩa Gĩthũngũ. Kuma rũhonge-inĩ rwa atumia, ngwatanĩro ya mũthenya wa gatatũ ĩrĩ oro kuo kuma thaa 11 nginya thinacara. Atumia arĩa meyandĩkithĩtie nĩ ũndũ wa kwamũrwo, kĩrathi nĩ kĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno, tũgũcokia ngatho. Kũrĩ ndagĩtarĩ ũrĩ kuo ũmũthĩ, koguo no ũthiĩ harĩa hama-inĩ ũgĩteithĩka. Marĩa mangĩ nĩ atĩ kũrĩ maũndũ marĩa mekĩkaga gatagatĩ-inĩ ka wiki, practice ya kwaya, praise practice, ya ngwatanĩro citũ kuma kũrĩ Talent Sacco, nĩ ũkũrio we memba wa Talent Sacco wĩtĩkĩre kũneana marĩthiti maku. Ithe wa Mwanĩki maraneana kuma Talent Sacco kũrĩ ithe wa Mwanĩki, angĩkorwo wĩna rĩthiti ĩtĩkĩra kũnengera ithe wa Mwanĩki tondũ nĩwe ũtũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa Talent Sacco. Ngwatanĩro citũ cia mahoya cia matũũra ĩhana ta OFSers tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Tuesday, Bethlehem magakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Tuesday, Jerusalem magakorwo gũkũ mũthenya wa Thursday kanitha-inĩ, Judea magathiĩ gwa Gĩthae, Bethany marathiĩ kwa Dr. Catherine Mũnyendo, Galili magakorwo gũkũ kanitha-inĩ, Bethsaida magacemania kũrĩa macemanagia kwa Grace wa Waithaka. Kwĩrorera ũrĩa tuokĩte mũthenya wa Kiumia na ũrĩa twaheanire, nĩ tũkwenda kũmũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thaa 10 tũrathiĩ kũnyitanĩra hamwe na bamĩrĩ ya mũtigairĩ Beth Wanja wa Njogoo. Thaa 10 nĩguo tũrathiĩ kũrĩa gwake Njogoo nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na bamĩrĩ. Mathiko ma Beth nĩ ma mũthenya wa Tuesday kũrĩa Kĩria kũrĩa twahurũkirie mũthuri wake, na service ĩkambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Mahoya na kwĩharĩrĩria kwa mathiko ma mũtigairĩ John Thuo ũrĩa arĩ we ithe wa koragwo nake Muthoni, na nĩ brother in law ũrĩ mũtigairĩ Kenon Mũikia na mwendwa wake Mary. Mathiko magakorwo marĩ mũthenya wa Wednesday kũrĩa Igamba, Gatũndũ North, service ĩkambĩrĩria thaa 5. Ũmũthĩ tũtigũkorwo na mĩcemanio ya Mary harĩa Cascade, no mĩcemanio nĩ ĩgacokereria mũthenya wa rũciũ Monday and Tuesday nĩgetha tũrĩkie
tũthikĩrĩrie ũhoro wa mathiko macio. Tũkwenda kũmwĩra mwarĩ wa ithe witũ Esther wa Mwangi, nĩkwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanyitanĩire nake hĩndĩ ĩrĩa aratũkĩtwo nĩ baba wao. Nĩgetuga Ngai aromũrathima. Bamĩrĩ ya Francis Kĩkeri manyitanĩire hamwe na mwana wao wa Rũingĩ family, nĩkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mwanyitanĩire hamwe nao hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na ruo rwa gũtumwo nĩ gatumũ kao karĩa karahurũkire kahurũkirio kiumia igĩrĩ thiru. Maroiga Ngai amũrathime akamũhe wega. Mũrũ wa ithe witũ Canon Mũikia arĩkia mathiko mũthenya wa Wednesday, ũcio noguo agathiĩ acoke kũrĩa akoragwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Seattle. Nĩmũkũmũhe ngeithi, mũnengere ngeithi nĩgetha athiĩ nacio. Mũrũ wa ithe witũ ũthiĩ na ngeithi icio na ũgĩtũhoera na ithuĩ no tũrĩkũhoera. Ũmũthĩ twarĩkia gĩthomo nĩ tũnyuaga gĩkombe gĩa cai. Ũmũthĩ gũtirĩ na mandathi, kwĩna kanyamũ kangĩ, koguo mũtikarege kũnyua tondũ nĩ mandathi. Rĩu ti mandathi ũmũthĩ, kwĩna kanyamũ kangĩ karĩa ũngĩ. Nĩkwenda gwĩta Canon Mũikia nĩgetha oke atũhe kĩrathimo. Ngatho nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ, na nĩ wega nĩ tondũ ona wa gũtũnyitĩrĩra mũno mũno thĩinĩ rĩu tũkoretwo narĩo iritũ. Tũkenete tondũ thayũ wa Ngai ũthiĩte ũgĩtũiganaga rĩrĩa mũrathime mũno kanitha. Thank you Canon nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra tũtungate hamwe na inyuĩ ta mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩndahoya Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩkenaga nĩ tondũ wa ũtungata wa kanitha ũyũ tũgwĩtĩkia ndathi ndacoka no ndĩmũkoraga mwĩna thayũ mũgĩtungata Mwathani. Mwathani arogocwo. Na nĩngũiga ngeithi cianyu handũ safe nginya ndĩkinyie mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, ndĩmere atĩ ona mangĩaga gũtungata Mwathani gwĩ kũndũ aratungatwo na hinya mũno. Koguo na ithuĩ nĩtũkwĩrutanĩria gũtungata rĩrĩa mũrathime. Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwatĩĩa rĩĩtwa rĩaku mũno nĩ tondũ wa gũtũhe gĩkeno na gũtũririkania atĩ ihinda rĩrĩ rĩa ũriũkio Mwathani nĩwĩkĩrĩte kĩĩrĩgĩrĩro ngoro-inĩ. Twakũhoya Mwathani kĩĩrĩgĩrĩro kĩu gĩtwarane hamwe na ithuĩ gĩikaranie na ithuĩ mahinda marĩa mothe matigaire ma mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha ona rĩrĩa tũkuma mũhuro wa riũ wa Jehova Ngai tũkagaya muoyo ũrĩa ũtagathira. Ĩtĩkĩra gũtũrathima Mwathani na gũtũcerera. Koguo Mwathani kũrĩ na ũmwe ũgũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ arĩ na mabataro ngũrani ngũrani. Nĩtwahoya kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũcemania na mabataro na meciria ma ngoro. Ĩtĩkĩra gũtuĩka mũteithia witũ, ĩtĩkĩra gũtuĩka gĩkeno gitũ Ngai, ĩtĩkĩra gũtuĩka kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, ona wĩtĩkĩra gũtũteithia gũgũtungata mũno makĩria gũkĩra mbere. Nĩ wendo wakwa inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai, ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro citũ na gwĩciria gwitũ nakuo, nĩgetha tũtũũre tũmenyete Ngai na tũmwendete, onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ ũrĩa watũmbire, na kĩa Ngai mũriũ ũrĩa watũkuĩrĩire mũtĩ igũrũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru ũrĩa mũtũhoreria kĩroge na ithuĩ kuuma rĩu. Mwathani twarĩkia igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwenda kũmũrehera ngeithi cia Tabitha wa Mũmũ oima gĩthomo gĩa thaemu, okire gĩa thaemu, koguo mwamũkĩre ngeithi ciake. Okire gĩa thaemu arĩa gĩathĩ koguo nĩmwamũkĩra ngeithi ciake. Rĩu no kũrĩa twoigire kwenda gũthoma kĩu, koguo akenirie mũno. Tuonete mũtumia ũcio atuĩrire na mĩaka 95 nĩamũtigarĩtie na akamũtũmĩra, koguo nĩakenirie mũno. Jesũ akuire nĩ ũndũ wakwa akiuga ũmwe wake. Akuire nĩ ũndũ wakwa agĩtiga ũnene wake na ũkengi wa igũrũ. Jesũ akuire nĩ ũndũ wakwa, nĩwe wakwa
niĩ onoke Jesũ akuire nĩ ũndũ wakwa nĩwe wakwa ĩni wakwa wendo wake nĩ mũnene ũgenagia rĩrĩa ngoina Jesũ akuire nĩ ũndũ wakwa nĩ ũndũ wakwa agĩtua mehia makwa nyone ũngĩ wa igũrũ Jesũ akuire nĩ ũndũ wakwa nĩwe wakwa ĩni wakwa wendo wake nĩ mũnene ũgenagia rĩrĩa ngoina Jesũ akuire nĩ ũndũ wakwa nĩwe wakwa ĩni wakwa wendo wake nĩ mũnene ũgenagia rĩrĩa ngoina Jesũ akuire nĩ ũndũ